Mumbunge wa Fafi Salah Yakub erega kwaria miario no ari mihang'o-ini ya uheani wa irio kaunti-ini ya Garissa. Miario yake riu ikiumbũrũra mawoni matiganĩte kuma kuri muingi na atongoria. Igĩrĩ-inĩ rĩa gũtheria mĩario ĩno, Salah Yakub no akindĩrĩte murugamo wake wa kwendekithia kwongererwo kwa itĩna rĩa wathani rĩa president nginyagia akinyie miaka 75, no niweheranitie kiama kia UDA mĩario-inĩ ĩno. It has nothing to do with the current president. It has nothing to do with the government. It has nothing to do with anybody else other than Kenyans. This is a debate which will come and will continue to come. Gukiri uguo, miario yake nĩrarakĩte utongoria wa kiama kia UDA, rĩu muhuri mucarica mbunge-ini ya bũrũri Silvanus Osoro agĩteanĩria miario ĩno akiuga ũyũ ti murugamo wa kiama. And the honorable member for Fafi is merely an attention seeker. He does not speak for the party. He's got a mile of challenges. He's never even come to this house to ask me, to be a member. He's never come to this office to even ask me to be a member of a certain committee. Ona gũtuĩka kiama kia UDA nĩkĩyeheranitie na mĩario ĩno, mwena wa mũng'ethanĩro nĩũhinyĩrĩirie rĩrĩ nĩ igeria rĩa kiama kia UDA rĩa gũthima ũrĩa mũingĩ ũngĩamũkĩra ndereti ĩno. We know each other. That is what the young man was doing. But I want to advise them that they can postpone that for another day. We know it is coming and we are waiting for it. Any attempt to create a life presidency in this country, like the one we see obtaining in Uganda, shall be resisted vigorously. And you are not the president. You are not the representative of the president. Niki gĩgũtũma warĩrie president na ndagũtũmĩte. Kũngĩkinya ndereti ĩno nĩ yatengemanio mbunge-inĩ, ĩgũbatara kũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, na ũhehĩtũkio nĩ mũingĩ kũgerera kura ya mawoni nĩguo ehĩtũke. No gatiba ya Kenya uga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũndũ ũrahusiana na term ya president, no nginya referendum ĩkwo. Ũguo ũcio ti ũndũ ũngĩcenjerio mbunge, mwananchi ata involvetwo. Gatiba ya Kenya article 1 yugaga na article 2 nĩ ciugaga gatiba nĩyo ĩna hinya mũnene mũno na hinya ũcio wĩ thĩinĩ wa mũingĩ. Kwani Osoro watakuwa rais gani? Watu wabalize, mheshimiwa wabalize miaka yake 10, Mungu akimjalia, because hata hii ya 5 haijaisha. Thengia ya kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, ĩno nĩ ndereti ya thathaũri ya maũndũ ma kĩũteti maugĩte no icũngĩrĩrie mũingĩ gwĩkĩrĩra nganja wĩrutĩri wa thirikari ya President William Ruto wa gũbacĩrĩra mabataro ma mũingĩ. No, hiyo vitu vingine unataka kuja kufanya ni gani? Kwa sababu 10 years hata kama ni wewe uko na mind gani, hakuna miujiza mingine unaweza fanya zaidi ya 10 years. Andũ acio marathurirwo mambĩrĩria gwĩciria ũrĩa president angĩathana mĩaka mĩingĩ. Acio nĩ ti andũ maragĩrĩrwo gũkorwo magĩcagũrwo bũrũri ũyũ. Mũkenya kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo thirikari ya Kenya kwanza, ĩno nĩyo thirikari yakwa. Yet mbeca handũ ha mahũthĩre kũndeithia rĩ, they are diverting it to other processes. Kwa ihinda rĩrĩ president etĩkĩrĩtio gwathana o matina meri tu ma mĩaka 5 o Itĩna, watho ũrĩa wahĩtũkirio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 1992, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtateanĩirio nĩ gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.